nigokirete Kîeha in the Kikuyu gospel industry thutha wa Mûini umwe male Kikuyu gospel artist Kûhurûka ndeto irakorirwo ikirekererio muthenya wa ira na gutiga aini magicakaya muno na nginya macambiki na mafans onao makimucakaya na mategwitikia ati he is no more. Na oho Mûini Shiku onake niarikite kwaria ndeto itigite ingi na Kîeha. Shiku akiarĩrĩria ndeto ihanikaga muno nenda-inĩ na moco igitagetwo andu moĩkaine kana andu meigweta yani celebrities, na agikiuga it is so painful rĩrĩa mũndũ egũkorwo akĩrumwo nĩ ũndũ wa mũmbĩre wake yani body shaming and also cyberbullying. Na Shiku augite this out of her own experience na ikeana ngarekano ya hindi akoragwo akipost bica nenda-inĩ no agakorwo hena mũndũ specifically uramũruma nĩ ũndũ wa mwĩrĩ wake, ũndũ wa mũtigaga ena ruo muno ngoro na agakiuria mũndũ expectagi wiki atia angikorwo niguo ũmbĩtwo angikorwo niguo waciarirwo, na agakiuria why can't people just be nice and polite towards other people on social media. Angikorwo ndũrakenio nĩ kĩrĩa mũndũ arapost kana nĩ ũrĩa mũndũ ahana, just unfollow handũ ha gũka gũcyberbully mũndũ kana gũkorwo ũkĩmũruma nĩ ũndũ wa mũmbĩre wake. Ndeto nditũ mũno yarĩrĩirio nĩ Shiku na ĩgĩtiga nginya mafans ake makĩmũmĩrĩria na magĩtikanĩria nake ati just don't cyberbully someone kana na gũkorwo ũkĩmũruma nĩ ũndũ wa ũrĩa ahana, tondũ at the end of the day uyu no mũndũ na onake ena feelings capable of getting hurt na ti wega gũkorwo ũkĩruma mũndũ on social media. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩrahanĩkire hwaĩ wa ira ĩtigĩte aini a Karango Mũraya na Kîeha na maithori nĩ gĩkuũ kĩa one male gospel artist. Ndeto ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ Karango Mũraya in disbelief agicakaya gĩkuũ kĩramatũngire kĩa mũrata wake wa hakuhĩ mũno na Mûini ũĩkaine ta John Rehab. This being Karango's post akiuga rest in peace my friend John. Na thutha ũcio a Kenya ona nginya aini othe makĩyumĩria na njĩra nene mũno expressing their shock, their sadness ati Mûini John Rehab is no more, na makĩmwendithĩria kũhurũka kwega na makĩũmĩrĩria family yake mahinda-inĩ rĩrĩ ritũ arohurũka. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.